Kumagara ni kuhiga. Reke ngumagarie o nginya wodi-inĩ ya Eburumbaruk thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru guonithania na bamĩrĩ iria ciĩtaga mũtitũ wa Ortut mũciĩ. Gĩcukĩro gitũ kĩarĩ itũũra-inĩ rĩa Jaika harĩa kĩingĩrĩro kĩmwe kĩa mũtitũ wa Ortut kĩrĩ. Haha niho twakorire tuthaganĩtwo nĩ amwe arĩa maikaraga ngurunga-inĩ iria irĩ thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ. O kũrĩa irĩma-inĩ iria no kuo tũgũkinya thabarĩ ya magũrũ amu gũkũ gũtirĩ njĩra cia ngari ona kana nduthi. Kuma kũrĩa tũtigire ngari handũ hetagwo Jaika o nginya kũrĩa twerekeire ngurunga-inĩ kũrĩa andũ aya maikaraga nĩ thabarĩ ya kilomita 9 ya magũrũ, na gũkũ gĩthaka-inĩ gĩkĩ nĩkuo aikari aya maugĩte atĩ macemanagia na nyamũ itiganĩte ta nyoka o ũndũ ũmwe na mbogo. Thutha wa gũtua ng'ongo ciganona twĩ ngurunga-inĩ ya mbere, gũkũ tũratũngwo nĩ thiũ ironania kĩgirĩko na kũrwo nĩ mwĩhoko. Ngurunga ĩno yũĩkaine ta metha-inĩ tondũ nĩho bamĩrĩ ici itabanagĩria mĩcemanio yao maita merĩ harĩ kiumia. Mĩrĩ Wanjirũ nĩ ũmwe wa mathikuota aya. Wanjirũ augĩte okire gũkũ na aciari ake kuma mũtitũ wa Kaptagat rĩrĩa mũciĩ wao watharũririo na magĩtigwo matarĩ atĩa kana atĩa. Rĩu aciari ta ciakwa maumĩte forest matiarĩ mĩgũnda. Baba wao nao makwĩrĩte guka witũ nĩ akwĩrĩire kũu. Twamũthikire kũu forest ĩyo. Cũcũ witũ niĩ ndimũĩ ndiamũkorire. Nyina ũyũ wa ciana 4 arutaga wĩra wa gũcina makara. Twana tata ũguo kanagara okĩra rũcinĩ gagakwĩra ũgakera nĩ karathi cukuru gũtirĩ gĩa kũrĩa rĩngĩ tũkara tũrĩa ũraumbĩkire tũtirĩ tũrahĩa tondũ gũkũ ikara nĩ ũteme. Imagine ũngĩgatema tũkũ tũu na nĩ gũcarĩrĩria tũngĩkaihũra ikũnia nĩrĩ ũcoke wethe mũndũ wa kũgũra rĩ nĩrĩ. Wanjirũ aratũire na ciana ciake gũkũ ngurunga-inĩ o nginya rĩrĩa mwana wake ũmwe arwarire nĩ tondũ wa heho na agĩkua. Ndathũrire maica ta maya. Niĩ ndũrĩte namo ciana ciakwa cikare na maica ta mau. Nake Samuel Huru augĩte okire gũkũ arĩ mwana mũnini rĩrĩa ithe mũciari athirĩirwo mĩgũnda ĩgĩatũranwo mwena wa Rironi, Kiambu. Niĩ njũĩ gũcina makara na niĩ ndithomete ona hanini. Mũtũrĩre rungu rwa mahiga maya ti mũtũrĩre wa kwendeka ta ũrĩa Huru atarĩirie. Ũhoro wĩtagwo kĩoro gũkũ gũtirĩ cioro no harĩa hothe ingĩigua gũthiĩ tondũ rĩrĩ ingĩũka njereirwo na njigue nĩ ngũkoma thĩinĩ wa ndaki ĩno na nĩ ngwenda gũthiĩ kahinda gũkũ no thiĩ handũ o hothe tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩnyona. Mũtitũ-inĩ ũyũ gũtirĩ kĩhumo kĩngĩ kĩa maĩ o tiga ndemu ĩno ĩranyuo nĩ ng'ombe na mbũri na tocio ciki. Hihi nĩ kĩĩ gĩtũmĩte mage gũkinyĩra maĩ marĩa maheanagwo nduka-inĩ cia Jaika? Maĩ marĩa megũkũ nĩ maenyeji na nĩ project na tondũ kĩrĩ na mbia cia kũingĩra thĩinĩ wa project ĩyo rĩ nĩwona ndũngĩingĩra kuo. Njĩra ici tũragera imwe ciacio nĩ njĩra cia nyamũ ta kĩrĩma-inĩ gĩkĩ ũrona. Aikari aya matwĩrĩte ĩno nĩ njĩra ya nyoka ĩrĩa yumaga ho na kũnyua maĩ o ndemu-inĩ ĩyo. Ningĩ njĩra ici hihi tũragera igũrũ wa cikaro ciao ta gĩikaro gĩkĩ tũratonya. Mwene mũciĩ ũyũ ambirie gũikara kuo makĩria ya mĩaka 10 mĩthiru. Mũrarĩ ũyũ nĩ kĩonereria kĩa mĩaka ĩrĩa kĩmamo gĩkĩ gĩikarĩtwo. Maĩ maya aranyua maumĩte ndemu-inĩ ĩrĩa ngũkuonetie hau kabere. Amwe a aikari aya nĩ mahotete gwaka tũthũnũ o gũkũ mũtitũ thĩinĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ kwa Richard Kosgei. Thutha wa ciana ciake kũrwarĩra ngurunga-inĩ nĩrĩo atuire itua rĩa kumĩra ũtheri-inĩ. Nimekuja hapa 1984 na kukuja hapa nilitoka Rare. Kuja hapa ni Rare tukukuwa na chochote shamba tukukuwa naye. Cukuru, nduka, maĩ o hamwe na thibitarĩ nĩ maũndũ maraihĩrĩirie mũciĩ ũyũ. Mũndũ angĩtua kũrwarĩra gũkũ no akuirwo na mũgongo o nginya Jaika kilomita 10 kuma haha.
Kuanzia usiku ni kubeba mpaka tutoke nje kama mita hiyo ni kilomita 10 ndio tupate utuma gari nini. Otaru nake Kosgei ashinaga makara maria macokaga gucina thithino yao ni tondu wa kugurwo na thogora wa thĩ muno. Na kitambo upate gunia moja utafanya hiyo kazi kwa siku 4 ama 5 6. Upate gunia moja tu shilingi 300. Kuringana na murugamiriri wa mathikuota aya, mutito uyu uri na muigana wa aikari 300. Ni wenyewe kwa handu meyandikithite nigetha ukamenya otogura njira mwi 300 na mbeo murutite ku. Na mbeo ri turutite guku mutito na nituyandikithitie tukinya tugatwara maritwa maitu kuria anene aitu tugatwara ginya kwa land board ginya kwa DC kwa administrators. Riu maritwa macio mena ku mothe. Na twambiriirie wira ucio 19 maritwa mau mari maigana. Rita rĩa mbere biũ twari andu 146. Muturire wa guikarania na nyamu cia githaka ni maumenyerete o tiga tu gatambi kamwe karia gatete amwe ao maitho nangi magatigwo na ironda iria cioyaga ihinda inene kuhonia. Thirikari ya kaunti ya Naikuru ni matamburukirie uteithio wa urigitani kuona ati amwe ao ni makuite ni ndwari ino. Andu acio me mutitwo nao mena murimu ucio tukiagite grant igana na makiria 7 na kuri yao makiria 5 makuite. No ihinda tu mahoya na mwihoko cigite andu aya guku Ortut o metereire na kuria uteithio ungiumana. Ni ngorire ri ni ndwikire muthuri ri gugitura u muthe riu twetereire tutirona gwiciria kuria turecirio akoo ni kuria ta icio no tuikagia na no tuthuraga nene aitu. Atongoria aria makinyite guku no administrators no asiasa no agomwe tu uri urera kire riu giti aria angi othe mananyita ite gutiri ono mwe uri goka guku no ni othe ni makoragwo makimenya kuri andu maturaga guku. Tukoragwo na mathina maingi muno guku no ningi Ngai no munene. Thutha wa muturire kurituha thiini wa ngurunga iria ire thiini wa mutito uyu, aikari ingi ni mehinyagiriria na magaka nyumba ta ici cia nyeki na makonia kuria methingagiriria hamwe na ciana ciao o ndumwe na atumia ao o metereire gukagia na muturire ungi mwegega. Ngiribotera Inooro TV kuma mutito wa Otutu gicigo-ini kia ubunge kia Girigiri kaunti-ini ya Naikuru, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.